Jehova ndamagitira na hinya wa ritwa riaku. Ngai ithe witu ni mekuona wega, ni ukumarathima, njata ciao ni ugucihitha, ni ukumahumbuliria bathia ya muturire nigetha mone mbere kuri irathimo ciao ire, no reke mafocus na maundu Ngai wa matu-ini o maria magukenagia mathe. Ngai ithe witu matigio thi mafocus na maundu Ngai wa matu-ini maria mangituma Ngai wa matu-ini mage gwicukirwo. Muraika wa thitango uria utengagira muno tondu ni kuri muraika wetagirira Ngai wa matu-ini andu aku meke wihia, aturi atengeretie thitango, mundu ucio akarigwo kari kindekire, no aturitie atwarirwo thitango muthamaki. Hindi ciothe Ngai ithe witu no thitango, tweheria thitango ciothe cia saitani. Muraika uria hiuhaga muno wa thitango, uria hiuhaga gwika nduru, tondu ni tuwi ni kuri muraika uhiuhaga Ngai wa matu-ini agatura cirithitie andu aku. Ngai wa matu-ini twatuma muraika uria wi hinya muno Ngai ithe witu eherie thitango ciothe cia andu aku, marathimo na megwatire kiria gikiao. Ngai wa matu-ini ni kuri na andu mathinikanirio family-ini ciao, ni kuri na andu mathinikanirio micii-ini yao, ni kuri na andu mathinikanirio mawira-ini mao, ona Ngai wa matu-ini kuria maikaraga. Ngai ithe witu maraiga ati Jehova utangiingirira gutire na mwihoko. Nie ni njui ni kuri na mwihoko, ni tondu ni njui Ngai wina hinya, meke maundu mega. Ngai wa matu-ini maiguire tha, ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ona aria menja wa bururi uromahe gwitikirika, thitango ciothe ingirugamio Ngai wa matu-ini. Jehova roho wothe ungiikio wa rejection nigetha maremwo ni guthukumira andu ao, nigetha maremwo ni guthukumira ciana ciao na kana family ciao. Ngai ithe witu ni tweheria thitango ciothe, roho wothe wa rejection ni twaweheria thiini wa ritwa ria Jesu. Ndathimira andu aya Ngai wa matu-ini, mundu waigua kiugo giki Ngai wa matu-ini na akigwatiria hatari na nganja uromwika maundu mega. Utuku wa umuthi mundu utari mwihoko uromuhe mwihoko kuhitukira kiugo giki Ngai. Utuku wa umuthi mundu Ngai ithe witu kurigitwe gwika atia. Jehova Ngai muiguire tha. Jehova Ngai wa matu-ini no mwike maundu mega. Urogwota Ngai wa matu-ini kumuhinguria ndirica na mirango ya matu-ini, onage wega waku, irathimo iromurira tambura nigetha Ngai ithe witu agithie na njira kaigaga ema ni kuri Ngai angikorwo ni ni uyu. Turenda wira mweru, tutirenda maithori, tutirenda kieha, no turenda wira mweru Ngai wa matu-ini kuri andu aya. Jehova reke muthamaki tutunganage na wira mweru makiuga nie Ngai ni aranjikiire kuma ndaherara maya Ngai ni aranjikiire. Oh my God, maririkane Jehova no meke maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twacokia ngatho.